Hwaini mwega mwiroreri wa Gikuyu TV ni mwihoko wakwa kuma twirigaine uri ona thayo ni kireka ringi na ngoro ngikumenyithia uria bururi wa tinda kiwonjoria ni ria kwa ni WAMBUI wa ICHUGU tuthi imwe kwa imwe ni ati arimi ao kuma county ya Embu ni mahoete thirikari kumarumbuia na njira ya gutigirira ni yamagurira uki wao amu ucio niguo uki mwega na ugima wa mwiri kuona kuri na ahuria biashara marendia uki uria matukanite na chemicals na kuhotomia biashara ya arimi aya amu mumanaga na kwendia uki wao na thogora wathi undu uria umahinyagiriria wanja wa moru na ripoti ino. Arimi a njuki kaunti-ini ya Embu ni makoretwo makiuria thirikari ikore kimarorera thoko ya uki amu kwina andu marendia uki utakinyanire ikero na guthukia thoko ya uki uyu na ndu ringi ukethira mendia uki utai mwega utukanitwe na indo ciingi ukethira riu aria marendia uki uria mwega matiravuta kwenderia andu nundu marecuva no korwo ina andu wi mutukanie ni ngivoya thirikari itutethie nundu tukorwe twina uki mwega ivurane na andu acio mararuta wira ucio na nigetha tuvote kwendia uki mwega na tuvote kuvira supermarket utagutwika ni mucuku. Ataramu a ugima mwega wa mwiri ni matariirie ati uki ni dawa amu ndiri na nyongerera ona kana indo ndutandute iria citumaga uki uyu korwo wa bata muno mwiri-ini kia miri andu kana gukorwa nura tuma andu marwara tondu ni kaingi muno andu mauka ava makamburia kana uki ni mwega magurite kundu kwingi na matisti wa guku gwetu makegwa ni mwega ukira ucio. Arimi aya ni mathiete na mbere na gutariria mathina maria mageragira hindi ria megukorwo makigetha uki uyu. Ihoi inene kuri thirikari ni ati makorwo magiteithiririo na mashini cia kiriu iria cikumateithiriria kugetha uki uyu. Here, mostly as far as we know, you take the frame and then you just cut it and lay it in a bucket and then you get the honey. We have like a centrifuge which makes it much easier, so we can just take the frame with the wax and honey, put it in the centrifuge and it will spin and extract the honey, and then we can reuse the frames. And then we will get honey maybe every 2 weeks. But in Africa here, you cut it and then you put it back, and then the bees start from zero. And then it takes maybe 2 months instead of 2 weeks. So we get more honey in Sweden. Kitetu nundu wa thomi wa njuki nundu wa kumenyora njuki irarithwa guku na ngurania na kukwa na guku gwetu kuringana noguo uguo mararia nacoka kumenya kira gituma tutikagie na uki mwingi guku ni ukorwo tutie na macini ire ya kuruta uki itagwa an extractor riu yo ni itumite tukorwo tutai na uki wa kwigana nundu ithenya ya kuruta uki na macini turutaga tutinitie na kavio uria aruta wa gitene na undu ucio gakorwa nura tuma njuki gia na kavinda karito muno ga gutuma magoringi o riria ingikirwo macini ri igacoka ikarutwa mago uki ukarutwa mago magatigwa mai wa vurimu rio igacokwa ku ringi NGO kana government sectors ikorigitwo assist nigetha tuvote kuruta uki uku gwetu niona uku gwetu twina ability ya kuruta uki mwingi lakini tutaina utethio wa indo ta icio tondu macini temwe iyo ya kuruta uki ni auragie ngerwa yuma ngiri 95 ya gutumira njara yuma ngiri 95 na ngiri 95 guciona ni undu ina vinya koguo no ni wamburie government kana organization icio itutethererie tuvote kuruta uki wa uku gwetu utige kuma kurasa. Girifot sera Gikuyu TV biashara Jeta waja wa moru. Thegio waja wa moru ni undu wa ripoti iyo. Thogora wa mutu wa mbembe ni utanyitwo kwambatira oro ringi undu uria ukuruhanitio na kuhamba gwa thogora wa ikunia ria mbembe ria kilo 90 na uria ukinyite ciringi 3,400. Thogora wa mbembe ukoretwo ukiambatira ciumia-ini 3 hituku undu uria ukuruhanitio na unyihu wacio o undu umwe na gwakiriria ngaragu guku bururi-ini. Kwa ihinda riri mutu wa mbembe wa kilo 2 urauma gatagati ga ciringi 110 nginyagia 120 kuma ciringi 90.
Riboti ingĩ nĩ atĩ kambuni ya rũhonge rwa kũramata mahinya nĩyo ERC nĩ ĩheanĩte mũkana wa nyongerera ya marĩhi ma thitima kuma mweri ũkĩte, makiuga nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa mbura, kuona Akenya maratũmĩra hinya wa rũhuho na wa riũa na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ igũrũ makĩria ũkĩringithania na wa maĩ. Dennis wa WAMBUI arĩ na riboti ĩno. Kuringana na riboti ya rũhonge rwa ũthũrimi wa thitima nĩruo ERC, riũa rĩrĩa rĩrakanĩte nĩ rĩcũngĩrĩirie hinya wa thitima kũgũa na gĩcunjĩ kĩa 39, iria nĩ kilowati mirioni 163 kuma mweri wa 8 mwaka mũthiru nginya mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Kuringana na wagi wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ, bengi ya thĩ na ya bũrũri yo Central Bank nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra harĩ ũkũria wa bũrũri kuma na hinya ũyũ wa thitima ũrĩa ũkoragwo ũgĩtema itemi rĩnene. Ona thutha wa hinya wa rũhuho gũkorwo ũkĩongererwo kuma kaunti-inĩ ya Turkana ũrĩa nĩ kilowati mirioni 146 na wa Garissa ũrĩa nĩ kilowati mirioni 7. Minista wa hinya wa thitima Charles Ketera akiuga tiga hinya wa rũhuho wongererwo gũkũ bũrũri-inĩ, bũrũri ũngĩrĩ horu. Gũkũ thirikari ĩngĩarũgamĩrĩire thogora wa hinya wa thamo kũrĩa nĩ kilowati mirioni 18 harĩ mweri wa 8 nginya mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV Wonjoria, njĩtagwo Dennis wa WAMBUI. Thank you Dennis wa WAMBUI nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu reke tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ. Na hau niho ndekirira gaturumo mohoro maitũ ma wonjoria ma muthenya wa umuthi. Tucemanie muthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo WAMBUI wa ICHUGU, ngorwo nginengereria mwaro mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina, nake akorwo agĩtũtereba agĩtũmenyithia ciana cia atumia ũrĩa ciatinda ikĩgarĩka.